Thegio muno studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma thoko ya Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru tugithie na mbere na kwaraniria na muingi tukienda kumenya itumi ciao iria igitumire matigakorwo magigithie mwena wa Naikuru kunyita itemi ndereti-ini kana gwikira thairi kana kuheana mawoni mao ndereti-ini igie kuhagura munini wa president ni Rigathi wa Gachagua na itekwenda gute mahinda ngwenda kwiririe baba hikorwo gitwira ni turona ni murokire o mawira manyu o ta mutugo hihi gitumi giaku gia kwaga gwikinya Naikuru kuheana mawoni maku ni kiriko mbere ni ati guku ni thoko ya Moro na gitumi kinene urona mawira magithi na mbere ni gukorwo kuria kuroerwo maoni ni makiria ma kilomita 50 kuraihu na constituency iria ithuĩ tumite guku Moro na kwoguo uhoro wa kwa afford gota guthie county kuheana maoni kuria tutathuranĩire ni ukoretwo imuritu kuri ithuĩ na makiria ma mothe to nituronire kuria kungi gukioerwo maoni constituency ni tungiuririe MP witu atige guoya oke oere maoni guku nigetha andu maheane maoni mao tondu guku ni kwathuriirwo na guku no kwangehererwo maoni. Thengio muno ngiaraniria na muikari ungi wa Moro kwiriria tu chairman uyu ni chairman wa thoko korwo gigitwira hihi andu thoko magire guthie kuneana mawoni mao mwena wa Naikuru ni undu wa gitumi kiriko. Thengio muno kwa maritwa njitagwo Simon Karanja ni chairman wa thoko eno ya Moro nitungiendire muno guthie Naikuru turi tukaheana mawoni maitu ithu ari onjoria athoko eno ya Moro no ni gukorwo kundu kuu ni kunene na mihango ira twino ni mingi na uritu ria twinaguo wa muturire tutingihotire gutiga mihango ira turutaga na mawira maria turutaga niguo tume haha tuthi ogina Naikuru ni gukorwo mbia icio ni nyingi na ni tugukorwo tugite muthenya mugima ni gukorwo kuma haha guthi na gucoka ucio ni muthenya mugima wora ni tungihoire angikorwo andu ucio ni mangirehire ta MP witu wa Moro aiko ni mangirehire constituency level kana ward level niguo ithuothe andu aikari a Moro tuhote guthie kuruta mawoni maitu tuhote guthi kuga uria tungenda guthi kuga na uria tungenda kwendekithia tondu ithita aikari a Moro ni tutiretikaniria na ni twaregana na itua ria ati deputy president Rigathi wa Gachagua ati no arutwo giti-ini nuko ni twamuthurire. Thengio muno. Aya tugitiriha hihi ngwenda kwaraniria na muikari ungi wa Moro korwo gitwira hihi ungiendekithirie gukorwo gugikwo atia nigetha o mu Kenya kana aikari a Moro maiguo nao ni mahota gugi participate hari kuheana mawoni mao. Marito makwa njitagwo John Gikinya wa Kamau pendekesa yako ngiuma atiriri na rikoro ne marecirie atiriri marehe uhoro wa kwandika wa gwika marehe guku stadium kana marehe guku thoko-ini no ya Moro kana batota Moro social hall ni mangetuteithia muno tondu ni kuri kurehu muno. Thengio muno acio ni aikari a guku mwena wa Moro thoko-ini nene ya Moro uguo niguo gugitarie guku ne magikorwo makiheana mawoni mao ma itumi iria cigitumite matigakorwo magigithie mwena wa Naikuru town kuheana mawoni mao makiuga ni kilomita makiria ma 50 kuma guku na nokio monire ni uritu gukorwo magigithie ku ndire no ndungi ngwenda gukorwo ngiongerera gucokia mwaro kuri new studio kuma guku thoko ya Moro county-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona.